Mwaka ũkĩgarũrũka kũrarĩ na mahoya ma mwanya ma bũrũri marĩa maratabanirio nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ. Na thĩna na mahĩtia. Mahoya macio maratabanĩirio Mũkũrwe wa Nyagathanga kũrĩa nĩ kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi na mararĩ ma kũhoera mwaka mwerũ ũtarĩ na thĩna. Ũtuĩke mwaka wa gũthũthathaiya, mwaka wa kũmenya atĩ twĩ nawe tũtingĩũra. Nĩ mahoya marekinyĩtio nĩ magana ma andũ kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aitũ nĩ arĩkũ kana nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Onayo mĩtino ya barabara ĩrĩa yongererekete guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩrakũmithirio gũkũ onayo njohi njũragani ĩgĩkũmithio na njĩra nene. Njohi ĩno twamĩrehe mbere yaku ithuĩ twaiga ĩtomio mĩtomie awa thai thathaiya Ngai thai. Angĩkorwo nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtekĩte nĩkĩo andũ makua ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ tũhotithie twĩke. Hĩndĩ ya mahoya macio ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ituĩka rĩa wathani nĩ augĩte nĩ egũtwara mbunge cia kaunti iria ithaganĩtie gũthondekwo kwa mbunge cia mũingĩ igoti-inĩ ikaru rĩa Supreme akĩmenereria ikinya rĩu. Jaji acio a Supreme Court matwĩre kana nĩ kũrĩ na hinya ta ũcio ũmbĩtwo tũtoĩ wĩ thĩinĩ wa constitution kana nja ya constitution no nĩ ũrutaga wĩra tondũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio na assembly icio 12 ciagĩrĩirwo gũkorwo cieherete nĩgetha andũ arĩa mamathurire mathurire andũ arĩa marama represent kũringana na ũrĩa mamathurĩte. Rĩu nĩ mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ mwerũ ũgũkorwo ũrĩ wa mwanya. Mahoya macio marathaganĩtio harĩ kũhoera thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ mwaka wa 2018. Inooro TV kuma gũkũ Mũkũrwe wa Nyagathanga, Kĩharũ, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.